ng'ano iria iheanagwo njera-inĩ citũ ikoragwo cirĩ cia kũhahũra, gũthomithia na cia mũndũ gwĩkunya gũtũ na gwĩthema ũndũ oro wothe ũngĩtũma wĩkore njera. Ũmũthĩ tabarĩra ĩroya ikinya oro rĩu no ĩkaihũrwo nĩ kĩeha makĩria. Rũrũ nĩ rũgano rwa Eunice Ikamba kuma mwena wa Embu. Ũyũ nĩ mũtumia ũikangĩtie matukũ. Rĩu nyarani nĩ kũmaka mũno ndĩenje kana atumia nĩ movagwa na miaka yakwa na njeriwe 1952. Ũyũ nĩ mwaka wa 70. Koguo ndiru ndiamenyaga kana atumia nĩ movagwa nyona ngĩobwa nĩ kũmaka na makire. Lakini nundu aguka guku na ngikarania na andu na ngiona uria andu movetwe na uria atumia mekarite tu ni kumiriria tu ni na umiriria na ngiona ngivoka Ngai uria uturaga moyo. Nyimbe karite njera miaka 11 no ni ngwira Ngai tu andethie ni getha nyume njera tondu njera timbega tu gwikara ni undu kurujio ni naguo ambagirwa ni gukorwa ni muci na ngathie gukorwa tu ni na tucucu muci. Ndari na muthenya wa kuma njera, anga njera nderetha na miaka ya mundu. Ndio ngauma ri tondu njovetwe condemn na ndio muthenya wa kuma nuriku. Riu ana ndikimenya miaka yakwa ndikimenya muturire wakwa wikaria ate no Ngai ungimenya tondu miaka urakinya miaka 70 kuthina kumbere gukinyia 80 kune bonus tu ukoragwo kiria. Riu ndiete gwikarira bonus ni njera tondu 2023 iyo ni bonus ta njabu. Ona tiga kuiguirwo tha ni miaka yake, mutumia uyu ndohirwo ari woika. Tamenya ma ohirwo hamwe na muthuri wake. Njoyetwo njera hamwe na muthuri na niwe ngwitaga accused na muthuri cekaraga Embu na ovetwe condemn. Riu no tuthaithaga Ngai tu tukiona Ngai no tutethie ni tondu ucio ni bonus araria na miaka 70 bo. Ucio ni bonus ru araria ya munandamu. Kari ngero iriku iyo mwatafanirie mukigathikwo kioho kirito uguo? Muthuri wakwa ni marwaga na mburatha yake na mwanake wa mburatha yake me athatu. No mburatha yo yake gikunirwa bu na gikua na uguo niguo atumire ru tuka njera. Twanyitirwe nyina muthuri wakwa tutwiri. We wokeire ha bara-ini iyo? Nyie ndengiuga kiria giatumire aro eno yoneka tondu twaumite kanitha na mweru wakwa na tugeca tukethira aro yo kumuci. Riu nyie ndia ningimenya ati undu ucio wambiririe va muthuri ono akoragwo mukuru gwetu na kambuge tutiai na haro kuma riria tuturite twaturaga twi andu bamwe ona nginya gwaka twakite bandu bamwe. No mavinda mara makinyire ndese uyo mwanake wa mukuru wa uyo wakwa ndese mauranagia kinethe no yo ithe munini ni wathira kimwira move thimu ndese ru kwage nyana ndingitaria bau bakuga uria mambaniririe kurwa bau ni kwithirwa ngivenania tondu na ndiendete kuvenania. Bau ni uyu wa ukire gukunwa ndaukite kurwa ni uria mundu agendaga akengira gatagati uguo kunyita uyu na nyito uyu wingi riu akunirwo bo. Na ai mundu wetu kwanja twendete muno ai mukuru wetu uria mukuru gwetu ni ta baba wetu riu tondu ni wetu atigiritwe aciari makuite tene. Wiva uria no wathire guturibota augire ni tu twauraga ithe twetuo iri na gute mundu ingi wanaira gate aira engi no acio tu na nibone ngirire. Riu janji ningimenya kiria giatumire anjova na tondu kwa ena nginya na ena wakiri na ndiamenya gitumi kiria giatumire anjova. Indi ni mbugaga maundu mamwe mekikaga nundu wa kwenda kwa Ngai. Kunyitwo kwao kwaharaganirie mucii wao fiu. Twana ciana ithathatu. Ana eri tu atano na mwanake omwe. Kwi mwana omwe twatigire cukuru ate mureki cukuru college na agicoka kina uma cukuru tondu gutai mundu ngimurivira mbeca
eni yake ruga kene ruga na ndengi nya ndengi uge karagaku no lakini ne mbise no waumire cukuru no ambugire wana mundu uria ukegua akigwe na marakara mengi muno na tigithana na maundu mau ana kavarekera mundu ucio tondu muturire wa njera ni mumu muturire wa njera te mwega kuthie njera no kuthie kinya indo cia gucio ndei cianangike na gutike ndu kethira ku kwanja kinya ruga na ndio wenyi kana ni nyomba cia kono kutha ni cia rutirwe ni cia gwire nundu itena mundu uria ukirora bara cia kimucie kuringana na atarani ni ugwati na ifatie gwithemwo kaimana ino ni mwe ya hathara iria bara ici cirehete uhoro wa bara cia micii ona cio ihana o bara ciana gukunja wahata guthie gwika kaundu kanini uguo guthe mundu handu horu na mundu ciakue ni mathina maku mambiririe haha tondu nyitani ni nendagia mbembe na mboco nake muthuri ai Mombasa njua kali koguo anenukite kiumia kimwe tu ndathiriti ciumia igiri ukione kondu tocio no bara cia kimuchie kambuge wanangira andu bara cia kimuchie tembega kaba ungiona undu tocio ukiona ni mogire bara teo thegutira mundu ucio akorwo no munini kana akorwo no mukuru uthegute andu acio matigo mekare uguo meonga na kwina indi mugacokanirira nundu wa mwathani Eunice arauga onange korwo ndari na muthenya wa kuma njera ni kwa uturo murituma ino ni ndumiriri yake kuri aria othe mahutanirie na cira uyu riu no ambugire no anyumiririe muthuri wakwa thiini wa Embu njera ya Embu ya Rume koguo ni mwire aumiririe ngai ekuo na no nginya tukenuka riu no ambugire no andu acio kombrina ciakwa ne Florence Wangari na no ani mwitirie pore sana ningo mwira ndekere tondu ti kwenda no ria no toria ngoma abitukagira bandu agatuika no watubitanithia ciana ciakwa Teresia Karemi na Munyi na Njeri baria gikorwo ari wanakathi na Muthoni nye ni njera ya Rangata na ndina thina nao na ngai amurathime muno ngai amuririkane mutigecirie meciria menge ati tondu mutina mami wanyu na mutigecirie ati kana atia tondu mami wanyu ainjera no ni mwirire mundu ndakae kugeka mevia kumuri na mundu ndakakue mundu kumuri ungigwa mundu no akubitiria muthegutire na umutige na nigetha ugicithie mukithi gucokanira mugacokanirira aina thayo nawe wina thayo ndugetikire kurwa njera tembega njera ni njuku muno na utikoragwa gwe kundu kwega Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.